Bwana asifiwe. God is good. Hao wasichana wetu wamewaimbia vizuri sana. So wote wawili wakuja hapa. I want to do something before you leave. I want you to wasiende, si ndio? Aya, so I want to call your boss. A pastor always have the freedom to do what he wants in his church. So nitaita your boss to come and congratulate you, to shake your hand. Mr. Kambo, kuja. Wewe ndio umetufanya tupate hawa wasichana wetu. God bless you. Thanks. So, amujiajiri tu hawa wasichana, but mumetupatia wasichana wanasaidia ministry ya Ngai. So thank you so much, the Campos and your daughters. And you know that what that means when your boss is happy with you. Tumpige Bwana makofi because of that. Mungu tunakushukuru Mungu kwa sababu wakati tulianza Huhus, the Peace and the Grill, na waka-employ staff, hatukuwa ifikiria kwamba Mungu tutapata wale ambaye Mungu watakuja in the neighborhood ili ndiposa waweze kuwa a huge blessing in the church. And Lord, I pray kwa sababu ya campus ambayo Mungu wakati walichukua wasichana wetu ambayo wanatuhudumia huko chini, wamekuwa a huge blessing to us na maka sacrifice even their time, oh God. We pray in the name of Jesus that you may bless them even as they continue to minister to us in every area of our lives, oh God, in every area of this ministry, oh God. Ndahoya kirathimo iguru rĩanyu that you continue to grow up as ladies who fear God and also who do hard work in your workplace, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante sana. Kwa hivyo we have to let you go because hatutaki mumwage unga, lazima murespect kwanza pia kazi, na najua kwamba Mungu ametubariki. God is good. Amen. Tumebarikiwa, tutaanza service alafu ili ndiposa Mungu aweze kutubariki. Karibuni nyinyi wote kwa nyumba ya Mungu, na najua kwamba tutabarikiwa kwa hii service. Asante. Na tumeomba, kwa hivyo nitaanza na prayer book. So I get so busy mpaka nikaacha prayer book. Verse 3. Leader John ananipatia prayer book na hata hajanifungulia. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Andũ a Ngai, tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kĩage na tũgoce rĩtwa rĩake rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wa mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ tũke tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtumwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Ĩ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwĩrohio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, gĩthiĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega, na ũguo nĩ ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ nĩ ũrĩkũ, tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwenyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũtigiwa tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũkiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ agatũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twenyihĩtie tũturĩte ndu na ũhoreri ithuothe. Ithe witũ Ithe wa witũ wa tene tene na na tene, tene. o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenaihio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete na gwega na ũtugi wake gũtũũra mũrĩ na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrokia kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho. Nyingĩre ndĩ na ũgoci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, Nyingĩre ndĩ na ũgoci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tukae Tuikare chini thĩ. tusomewe reading. Sorry, Lady Grace. Sorry. Tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria kuma ibuku rĩa Mathayo mũrango wa 28 mũhari wa 19. Mathayo 28 mũhari wa 19. Matthew chapter 28 verse 19. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1142. 1142. Na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame ithuothe, tũrũgame ithuothe tũrorete mũtharaba. Tũnyitane ithuothe kwa wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. Tukae chini tũnyitane na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thĩ arĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩtũkũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ibuku rĩa mahoya karatathi 480 hau igũrũ. 480 hau igũrũ. Nĩ tũhoe. Ngai Baba, o we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe, ningĩ we mũnene gũkĩra indo ciothe iria wombire, nĩ tũĩ o wega atĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ mbara-inĩ citũ ciothe iria tũcemanagia nacio ihinda kwa ihinda. Tũteithie Mwathani twakũhoya, nĩguo na mahinda marĩa twagĩa na ũtheremu tũkahota kwĩnyihagia o ta Jesu, ũrĩa watigire ũnene wa igũrũ na agĩtĩkĩra gũikũrũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ witũ. Na ningĩ moritũ-inĩ maitũ mothe tũmenyage atĩ ũrĩ o Mwathani, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Leader John, ihoya rĩa kũhoera thayũ. Alafu Leader Grace kũhoya Ngai atũhe wega wake. Nĩ tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorea na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme o mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Article 24 karatathi 32. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtoguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũnyitane ithuothe kwa ihoya rĩa kũhoera bũrũri, page 34 item number 26. Tũnyitane Ngai mwene ithuothe. hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ. Ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie ma maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Turugame ithuothe ni praise and worship, praise and worship. Mama Njenga kuja, now that wasichana wameenda, utajipanga. So kujeni praise and worship, alafu tuweze kubarikiwa. Kujeni. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, hĩndĩ ĩrĩa wa ma, ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera, nĩnjokagia Ewa Tukiomba zile issues ambayo inatufanya tukose kukuworship. Mungu utuondolee zile issues ambayo iko in our hearts, zile issues ambazo zinatu discourage, zinatu pull down. Tuweze kumuuliza Mungu aweze kutuondolea. Nitamuuliza wa Mugo akuje ili ndiposa aweze kutufungia in that session ya prayers. Wa Mugo kuja and then alafu tuweze kubarikiwa. But the most powerful thing in life ni kuseek Ngai wako because you know God in your personal level na zile issues ambayo ungetaka kumjulisha. So tutashikana sisi wote and then alafu tuweze kuombewa. Rekei tũhoe. Mũthamaki mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twainamia mothiũ maitũ mbere-inĩ ciaku, Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũgĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na tũkaumbũra na tũnua twitũ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga, nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo, na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũũra, ithe witũ wa igũrũ. Twakĩambararia rĩtwa rĩaku, mũthamaki mwega, twakwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Thank you, mũthamaki mwega, ona nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ wa ũmũthĩ ũtũheire, mũthenya ũtowĩo nĩ mũndũ ũngĩ o tiga we, Jehova Ngai, na watũkinyanĩria, mũthamaki wa muoyo, watwarahũra kuma ũiru-inĩ ũcio wa nduma mahinda mau tũtekwĩiguaga tuma toro, na wacoka watũhe ũtheri, watũringaringa o mũndũ rita rĩake, Jehova Ngai. Twacoka twekora twĩna hinya na twĩna thayũ, mũthamaki mwega, na twĩna meciria mega, Jehova Ngai. Ona twacoka kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na mũrigo wa gũkinya na gũkinyũkia gũka nginya nyũmba-inĩ yaku, o tũke tũkũgoce tu na tũkwĩre nĩ thank you, mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tuonete ũgitĩri waku wa mũthingu, nĩ tuonete ũtugi waku, Jehova Ngai, ũtũtugĩte naguo. Mũthamaki wa muoyo, amũkĩra ngumo na ũgoci, Mũrungu mwene hinya wothe. Thank you, ũmwe witũ ũrĩkĩtie gũkinya gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa kũmũrathima, Jehova Ngai, ũrotuĩka wa gũtuĩka wega, ũrotuĩka wa gũtũcũthĩrĩria kũu ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, mũthamaki, kũu kũhitharu mũno, mũthamaki wa muoyo, kũrĩa kũrĩ na matanya na merirĩria maingĩ twĩ namo kuma na kũrĩ we, Jehova Ngai, ona mangĩ tũtangĩhota kũmoiga mbere-inĩ cia andũ, mũthamaki wa muoyo. No we tondũ wĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, Jesu mwega, nĩ wonaga kũu thĩinĩ ngoro-inĩ citũ, na nĩ ũrona, mũthamaki mwega, na nĩ ũrona merirĩria ma ngoro citũ wa mũthingu, na nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtũhingĩria o ta ũrĩa matwagĩrĩire o mũndũ rita rĩake. Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ, mũthamaki mwega, marĩ na mathĩna ma mĩĩrĩ, mũthamaki wa matu-inĩ, angĩ me kũu mĩciĩ-inĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ, mũthamaki mwene hinya wothe. Ona gũtingĩaga ũkire nyũmba-inĩ yaku ehinyanĩrĩria na igua no egũka gũkwĩra wĩ mwega. Baba wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa gũtambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonio igũrũ rĩa mũndũ wothe, baba wa matu-inĩ. Na arĩa angĩ maragerera mathĩna maingĩ, Jehova Ngai, angĩ ona nĩ magĩte mbia cia gũthiĩ mathibitarĩ, makomete o itanda-inĩ cia kũu mĩciĩ-inĩ, Jehova Ngai, angĩ ona makaga kĩĩrĩgĩrĩro na makaga mwĩhoko, mũthamaki wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũmaririkana na njĩra ciaku cia mwanya, mũthamaki mwega, nĩ tondũ ti itherũ wĩ njĩra nyingĩ cia kũruta wĩra, baba mwega. Angĩkorwo nĩ waheire ciana cia Isiraeli nyama na mĩgate werũ-inĩ, baba wa matu-inĩ, matiakuire. Ciama wanaringana nĩ ũringaga, Jehova Ngai, ona rĩu nĩ twakũhoya tũringĩra ciama ciaku, baba wa matu-inĩ, makĩria mũno mahinda maya tũroiga economy nĩ thũku mũno, mũthamaki mwega, atĩ mũndũ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona nĩ kũrakinya hĩndĩ ũkacũthĩrĩria ũkona na ciana nĩ ikũrarĩra. Baba wa matu-inĩ, woi Jesu mwega, tũiguĩrĩre tha, tũikũrũkĩrie wega waku wa igũrũ, turĩrie mbura yaku ya wega, baba wa matu-inĩ, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku kũu kũiyũrĩtwo nĩ tha, Jesu mwega. Gũtikagĩe ũmwe witũ ũgũtuĩka wa kũhinyĩrĩrĩka nginya kwaga mwĩhoko, Jesu wa matu-inĩ. Tũtigatuĩke andũ a kũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, baba mwega. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, atĩ igũrũ rĩa mathĩna marĩa mothe andũ aku maragerera, Jehova Ngai, igũrũ rĩa mĩnyamaro ĩrĩa andũ aku othe maragerera, Mũrungu mwene hinya wothe, wĩ Ngai wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, baba wa matu-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo nĩ hinya na ũnene waku, Mũrungu mwene hinya wothe. Gĩtũririkanagia hĩndĩ ciothe gũkwĩhoka na gũkũnengagĩrĩria mabataro maitũ mothe, na nĩguo, Jehova Ngai, ũtuĩkage wa gũtuĩka wega na ũtuĩkage wa gũtũrathima. Mathĩna nĩ matiganu marĩa o mũndũ o mũndũ enamo, no we Jehova Ngai, tondũ nĩwe Ngai witũ ithuothe, ithuothe nĩwe tũhoyaga na nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twĩgitĩranagia nawe, Mũrungu witũ, ũrotuĩka wa gũtũiguĩrĩra tha, baba mwega. Teithia andũ aku Ngai wa kĩrĩkanĩro, nyamarũra andũ aku aingĩ maranyamarĩka mahinda maya na maũndũ matiganĩte. Jehova Ngai, angĩ nĩ maragerera ruo rwa gĩkuũ, mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ gũtigwo nĩ arĩa mendete na arĩa metanĩtio nao. Ũrotuĩka wa kũmagiria maithori na ũtuĩke wa kũmanyamarũra, Ngai wa matu-inĩ. Angĩ nĩ maragerera mathĩna ma ndwari, angĩ nĩ maragerera mathĩna ma kũnyamario nĩ andũ arĩa angĩ rĩngĩ maikaranagia nao. Mathĩna marĩa mothe tũragerera, Jehova Ngai wa matu-inĩ, mothe mũthamaki wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa gũtũnyamarũra na ũrotuĩka wa gũtũninĩra, nĩ tondũ nowe tũngĩkaĩra, hatirĩ Ngai ũngĩ. Thank you, mũthamaki mwega, ona nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru. Baba wa matu-inĩ, gĩthiĩ na mbere na kũũrathima na ũthiĩ na mbere na kũwĩka wega. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũthiĩ na mbere na kwĩĩtĩra andũ aku. Jehova Ngai, ũthiĩ na mbere na kwĩguũrĩria ngoro cia andũ aku, Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩguo tũtuĩke a gũkũmenya wega tũtarĩ na nganja na tũtarĩ na thĩna, tũkamenya, mũthamaki wa matu-inĩ, atĩ we nĩwe Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩwe warĩ kuo, mũthamaki mwega, na nĩwe ũgũtũũra na nĩwe ũĩ mathĩna maitũ mothe, Ngai wa matu-inĩ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota kwĩĩkĩra ithuĩ we ũtarĩ ho, Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩkĩo tũrakĩambararia rũciaro rwitũ ruothe na kũrĩ we, Baba wa matu-inĩ, ũtuĩke wa kũrũrathima na ũtuĩke wa kũnyamarũra ciana citũ, Ngai wa matu-inĩ, ũtuĩke wa gũcikũra kũu cituĩkĩte cia kũũrĩra, Baba wa matu-inĩ. Tũgĩcokagĩria mũtungatĩri witũ ngatho na arĩa manyitanĩire nao, mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa tũrona, Ngai wa kĩrĩkanĩro, manyitĩte anake acio matũrĩte kũu njo, na nĩ tũretĩkia no gũkuma amwe, Ngai wa kĩrĩkanĩro, agũkũgoca na kũheanaga ndeto ciaku, Baba wa matu-inĩ. Magĩka ũguo, Ngai wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa kũmarathima na kũmahe hinya, na makĩria mũno nĩ twametĩria ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, Jesu mwega. Ũtuĩke wa kũmahe ũgĩ, mũthamaki mwega, rĩrĩa marĩrũgamaga mbere-inĩ yao kwaria nao, nĩguo ciugo iria marĩmaheaga, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ituĩkage cia kũmatonya o mũno makĩria, mũthamaki, na ituĩkage cia kũgarũra mĩtũrĩre yao, Jesu mwega. Thank you, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Oro gĩtuĩka wa kũrathima kanitha waku, mũthamaki ũcio wakũrire na igongona rĩa goro mũno, Mũrungu mwene hinya wothe. Ũrogĩtuĩka wa kũũhanda na kũũrũgamia wega, Baba wa matu-inĩ. Makĩria mũno, Ngai, arĩa maũtongoragia, mũthamaki mwega, arĩa anene na nyinyi, mũthamaki Mũrungu mwene hinya wothe, othe twamaneana na kũrĩ we, Jehova Ngai. Mũndũ wothe ũnyitaga itemi thĩinĩ wa kanitha waku, Ngai, arĩ ũrĩa mũnini mũno ta banja, mũthamaki mwene hinya wothe, ona arĩa maheagwo ibarũa cia kũruta kũu kanitha-inĩ, awa mũthingu, maheage wega waku wa igũrũ na ũmateithagie, Jesu mwega, nĩgetha mamenyage kĩrĩa maratungata nĩ kĩrĩa gĩtanĩtio nawe, Baba wa matu-inĩ, nĩguo mahotage kũruta mena wendo na kĩo kĩnene, Ngai, makĩmenyaga nĩwe mararutĩra wĩra ũcio. Baba mwega, tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ onaguo, mũthamaki mwega. Tũrawambararia na kũrĩ we na tũkagoca rĩtwa rĩaku, Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tuonete ũtiganu mũnene. Jehova Ngai, nĩ tuonete mahoya tũkũhoete nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũigua. Ĩno nĩ saĩni ĩmwe ya gũtuonia atĩ rĩrĩa twakũhoya nĩ ũtũiguaga, Baba mwega, tondũ tũratũrĩte tũkũhoete nĩ ũndũ wa elections, Mũrungu mwene hinya wothe, na Baba wa matu-inĩ, nĩ ũratwĩkire wega. Bũrũri witũ ndũnagĩa na haro, ndũnagĩa na thĩna, ndũnagĩa na ũitangĩki wa thakame. Ũndũ ũcio tũtirawoya oro ũguo tarĩ wa kawaida, Jesu mwega. Nĩ tũramenya nĩ hinya waku mũnene ũhũthĩkĩte, nĩ tũramenya nĩ wĩra mũnene ũrutĩte, mũthamaki, thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gĩthiĩ na mbere na kũhe andũ aku ũũgĩ, mũthamaki wa matu-inĩ. Thiĩ na mbere na kũhe wega, thiĩ na mbere na kũmeka wega, Jesu mwega, na cenjia, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Thank you, mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩothe rĩa elections, mũthamaki mwega, na maũndũ mothe magĩtuĩka ma kwagĩrĩra, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Rĩu, mũthamaki mwega, nĩ tũrakĩenda gũtwarithia na kũrehere maũndũ mothe ma service ĩno. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ, Jesu mwega. Maũndũ marĩa mothe tũngĩthiĩ gwĩka, Ngai wa kĩrĩkanĩro, reke matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku wa mũthingu. Mũhunjia ũngĩhunjio na mũtongoria ũratongoria, mũthamaki mwene hinya wothe, tuĩka wa kũmarathima na kũmahe wega waku wa igũrũ. Na ithuĩ tũrĩ akristiano, Jesu mwega, ũrotuĩka wa kũnyitithania ngoro ciaku na ngoro itũ na citũ na yaku, mũthamaki, na nĩguo tũtuĩke a kũigua mũgambo waku, Jesu mwega. Kĩrathime ũmwe witũ, mũthamaki mwega, na ũtuĩke wa kũmwĩka wega. Ũmũrathime kuma mũciĩ-inĩ wake, Ngai, na kũrĩa tũgũtigĩte gũtarĩ thayũ. Jehova Ngai, reke tũgĩkinya kuo tũkore nĩ ũtũkĩire, mũthamaki mwega, tondũ ũtwĩraga tũgũthiagĩra rĩmwe ũgatũthiĩra 10. Jesu mwega, nĩ twagĩtiganĩria hau harĩ we, awa mũthingu, nĩguo ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtwĩka wega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Asante sana kwa Mungu, asante sana. Tukae chini wale ambayo Wameweza kusimama mpaka wakati huo. Nitaita kwaya. Before niite kwaya, nataka niwapatia guidance. Kwaya wakati wanaimba tutapewa bahasha ya 10% and then alafu after 10%, vile mumekuwa mkifuata, tunafanyaga after 10% tunaombea birthdays, and then after birthdays tutaombea extra mile. So kwa wale ambayo wako na envelopes ya extra mile, munifuate polepole, nitajaribu kuongea polepole. So ikifika wakati wa extra mile, challenge last Sunday ilikuwa how do we tutaekaje kwa hii nini, and then alafu na iko na cash. So hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa sana because cash lazima iende kwa treasurer ndiye aweze kurecord. So what you are going to do, uandike prayer request. Okay, kwa hiyo envelope ya extra mile iko na Bible marker. Of course sasa Bible marker lazima umetoa uwekake kwa Bible. And then prayer request, unaandika prayer request. And then alafu zile pesa utatoa, whether it is 1000, whether it is more than 2000, whether it is more than 1000 or less, unaandika ile amount kwa hiyo envelope ambayo umetoa. Then wazee wa kanisa wataweka kikapu hapa specifically extra mile, alafu unaweka cash hapo, alafu utakuwa umeandika kwa envelope ni umetoa how much na uweke pamoja na prayer request, alafu iwekwe hapa. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba all envelopes lazima turudishe kwa bishop ndio aweze kuziombea pamoja na intercessors wa diocese. Tuwe hamwe, so tumekuwa very clear. Kwa wale ambayo hawana envelopes ya extra mile, hivi ndio tulikuwa tumeonelea tutafanya. Mtapeana majina zenu. Leo kwa Kiswahili service 30 people walijiandikisha kwa extra mile, wengine walirudisha about wawili watatu, lakini 30 walijiandikisha. Kwa English service also we have another about 15 of them. So kwa hii service what we are going to do, tunatumainia kwamba nyinyi ambayo mulichukua extra mile envelopes, for God's sake mu make sure kwamba mumezirudisha zote. Ni ugwati munene ukichukua na ukose kurudisha. So please make sure kwamba umechukua, na deadline ya extra mile ni 10 23rd of October ndio deadline ya kurudisha hizo envelopes. So kwa sasa zilikuwa 170 na zote zimeenda, na lazima tu account kwa diocese. So please make sure kwamba kama ulichukua, make sure kwamba umerudisha before 23rd or on 23rd of October. Wale ambaye hawana na wanataka hizo envelopes wapeane majina zao. Hizo majina mkipeana itakuja kwangu. And then alafu in the coming week, Tuesday or Wednesday, niende kwa nipige simu kwa diocese, alafu nipewe hizo envelopes, ni make sure kwamba umepata before Sunday or on Sunday. Tuhamwe. So ili ndiposa tuweze ku account. Okay? So before kwaya wakuja, Mama Wamboi kuja. Utwere atiriri, Mama Wamboi. How did you ni wewe umetengeneza or it is a group of people wametutengenezea a very good handkerchief ambayo iko na logo ya St John's ya visitors. How did it happen? Yeah. Wetu ndio ulidecide kufanya? Ni wewe ama ni Mungu ndiye alikuongelesha ukatutengenezea? Ni Mungu. Amen. Na kwa hivyo Mama Wamboi ametutengenezea hizi handkerchief ambayo tutakuwa tukipatia wageni. So anytime mgeni akipewa, iko na logo ya St John's, alafu imeandikwa "Thank you for visiting St John's", na iko na logo ya diocese. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya Mama Wamboi na familia yake. Asante kwa sababu ya vile wameweza kufikiria njia ya kuhudumu na ku reach out, na kwa sababu ya hizi handkerchiefs, Lord, we pray twahoera nyina wa Wamboi na ciana ciake na muthuri wake, that you continue to bless them in a mighty way, ya kwamba Mungu, zile resources wametumia kutengeneza hizi vitambaa ambayo tutakuwa tukiwapatia wageni, Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu aongezee resources, na nĩ ũndũ wa license ambayo nimepewa na bishop, ninazibariki ili ndiposa ikitumika iweze kuwa imebarikiwa na wewe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana, Mama Wamboi. Kwaya, kujeni sasa mtuimbie, alafu tuweze kubarikiwa. mimi Bwana, nitume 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 mimi Bwana. Midomo yangu michafu sana, uichome kwa kara moto, uitakase, uichome kwa kara moto, uitakase. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Ninaogopa umri mdogo, kuhubiri neno lako Bwana uko nendako, kuhubiri neno lako Bwana uko nendako. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Waliniambia nisiogope, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwako, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwako. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Asante sana kwaya, Mungu awabariki kabisa. Kwa hivyo kwaya tu watatu lead in that and then alafu watu wa 10% wakuje, wale walipeana through the paybill in the course of the week na wale wako nazo, karibuni, tubarikiwe. Wale ambayo labda pengine walipeana through the paybill, I still call out ili ndiposa usiachwe nyuma. Na nyewe wote ambao mko hapa, Mungu aweze kusikia maombi yenu, Mungu aweze kuwainua even in your spiritual life. Mungu aweze kuwa heal joints, awaondolee arthritis, awaondolee high blood pressure, awaondolee stress na anxiety. Mungu aweze kuwapatia breakthrough financially, na Mungu aweze kuwa guide ili ndiposa familia zenu iishi ikiwa na mwelekeo ambayo ni thabiti. Mungu aweze kuwapatia hope in this life. Mungu aweze kuwa guide wakati ambapo mnafanya kazi zenu nigetha muture muturire witikirite Ngai na kumwihoka Mungu, kwa sababu ya kuwafahamu zile blessings ambazo umebarikia watumishi wako. Mungu wasaidie, usikie maombi yao, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu milele na milele. You know their needs, you know their expectations, oh God. Touch their lives, O King of Glory. Na kwa sababu ile sehemu ya kumbi ambayo wamepeana kwa sababu ya commitment ni undu wa kwenda wira waku na kusupport na kwirutira, we pray God ya kwamba Mungu wasaidie, wawezeshe, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Wakati huu wakiwa wamekuja hapa wanatoa 10% ili ndiposa Mungu kwa sababu ya thanksgiving kwa mambo makubwa umewafanyia in their lives, ametoa 10% kwa sababu ya zile needs ziko, kwa sababu ya peace of their lives, kwa sababu ya prosperity, kwa sababu ya ugiteri, na kwa sababu ya peace na many many other things ambayo wanaulizia. Mwathani, twakuhoya uigue mahoya maitu na wasikie maombi ya watumishi wako, kwa sababu ni Mungu mwaminifu, na ubariki ile 10% ambayo imetolewa either in cash ama kwa paybill, ili ndiposa ikienda kwa kazi yako hiyo imebarikiwa na wewe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante sana. Watu wa birthdays, watu wa birthdays na kwaya, kwaya leo mkumbuke Rose hayuko, yeye ndiye anakuaga so alert, angekuwa ametupatia nyimbo za kuongoza that session. Watu wa birthdays, watu wa birthdays, watu wa birthdays, watu wa birthdays. Kama kuna watu wa birthdays, watu wa anniversaries, kama kuna watu wa anniversaries, watu wa extra mile, watu wa extra mile, wale wanataka kurudisha envelopes ya extra mile warudishe. Jesu ningegaga ni wendo cio waku ũngĩtĩkĩra kũmbĩra ona itarĩ kĩene ngĩkĩrĩgĩrĩra kĩrĩa itarĩ nwere gĩa thũmbĩ ĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga nayo Nayo mĩkuru mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre kuo, njerũhĩria hinya, tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ, ũkĩambwo nĩgetha ngainia thũmbĩ ĩyo ya muoyo, kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, na ũhe ngo ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩtinayo yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre kuo, njerũhĩria hinya, tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. So Najua, and I really apologize because kuna wale walikuwa washa seal their envelopes. Then I did the traditional because I am a traditionalist. Wakafungua politely, wengine wakaniambia kwamba walikuwa wameseal hawajaweza nini bla bla. So coming next Sunday, please for God's sake musi mahitiati maku ne maku ah? So usiseal ndio sasa uweze kuweka cash pale iwe accounted na the treasurer, and then alafu kwa envelope unaandika ni how much umetoa, and then alafu unaniletea envelope tunaweka hapa pamoja na prayer request. Kwa wale ambaye hawakuwa last Sunday, sababu ya kufanya hivyo because tunataka prayer request ile umeandika iwe private, iwe confidential. So sitaki iende pale and then alafu nitwanyitana and then alafu sasa prayer request iweze kuwa confidential. Nitauliza pastor team, Lelida Grace asimame pale and then alafu John asimame pale na sisi wote tusimame and then alafu tuombee hawa watumishi ambayo wana support vision of our Lord Bishop wakati ambapo wanajenga cathedral. On behalf of the leadership of the church and on behalf of the bishop, nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya vile mmechukua that initiative, mkachukulia so positively, na najua kwamba Mungu atawapatia resources. And on behalf of the bishop nitawaombea, na hata zile request ambayo mumeandika, may God meet them according to his power of deliverance and of his riches. Na sasa Mungu, kwa sababu ya watumishi wako ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, wabariki, wawezeshe Mungu, ubariki hizo envelopes ambazo zimerudishwa. Asante Mungu kwa sababu ya kuwapatia that 1000 and whichever the amount ambayo umewapatia, whether it is more than that or less than that, oh God. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki. Tunaomba ya kwamba Mungu, na ndio wa that step of faith ambaye hawa Kristo, not because wako na a lot of resources, no marenda ku support every initiative niyo mutungatiri wa kanitheno na leadership ya PCC kwa ile responsibility tumepewa na diocese ku lead this congregation, oh God. Na kwa sababu ya generosity ile ambayo Mungu umewapatia, God, I pray that you may be a generous God to them, that you may heal their lives, oh God, heal their businesses. Umahe thayo wangoro na wameshiria wakuone katika maisha yao. And you know what, God, tutakuglorify, tutakuinua wakati ambapo hizi prayer request tumeziombea na Mungu iombewe na the bishop na wale wote wanahusika na mambo ya intercessory ya diocese. Na this donation ambayo wametoa ambayo itajenga cathedral, Mungu, naomba Mungu ya kwamba waongezee resources. Na nawabariki on behalf of the bishop and the leadership of the diocese, pamoja na zile donations ambazo mmetoa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you so much. Asante kwa sababu tuwapigia makofi. Amen, amen, amen. Asante sana, Mungu aweze kuwabariki. I think tumemaliza hizo sections. Tutapewa hiyo kikapu na leader John, do as you always do, alafu tuweze kubarikiwa. Before ni welcome notices, niliona chairman wa men. Sisi wanaume leo tutaimba wimbo moja tu and then alafu tuweze kuingia kwa hiyo section nyingine. Wanaume wote wakuje, wanaume wote wakuje and then alafu tuweze kubarikiwa. Gĩthima-inĩ kĩa ũtugi he rũĩ rwa kũhonania rumaga ngoro. Golgotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, ĩbebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo theri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, ngetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, mũtĩ-inĩ, tũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ega. Mwathani agocwo. Ah, nĩ twakena nĩ tondũ wa kũmuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o mũndũ o mũndũ eigue e harĩa hagĩrĩire. Ndiũĩ kana tũrĩ na ageni matũcereire ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama tũkũnyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Kuoneka ta gũtarĩ ageni, koguo nĩ ngũthiĩ na mbere na notices kana maũndũ marĩa me mbere itũ. Services cia next week, One Hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen nĩ magathoma Wednesday thaa 3. Atumia nao nĩ tũgathoma gĩthomo kĩa macakaya kwa Kezia Mũrĩnga Jumatatũ thaa 8, na tũcoke tũthiĩ gĩthomo kĩa dinarĩ kĩbĩcĩkwo mũthenya wa Wednesday thaa 8. Atumia nĩ tũrorio ithuothe tũtithie hanini thutha wa service. Nĩ tũraririkanio o ũguo tuona tũthiĩ na mbere tũgĩcokagia mbahaca cia extra mile 2. Sunday school kana arimũ a Sunday school nĩ marahoera ciana rũtha rwa gũcoka mũthenya wa Saturday thaa 8 nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria mũthenya wao. Sorry, thaa 9. Saturday ciana nĩ igaka kanitha-inĩ thaa 9 nĩ tondũ wa gũ practice kwĩharĩria mũthenya wao. Tũgacoka tũkamenyithio mweri 2 wa 10 nĩ magakorwo na Thanksgiving, na nĩ makahotha kũhũthĩra mbahaca. Makahũthĩra mbahaca nĩ tondũ mena Thanksgiving Sunday. Nĩ tũramenyithio nĩ tũgakorwo na fundraising kana harambĩ gũkũ kanitha-inĩ mweri 13 wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ. Mũtungatĩri nĩ ekwarĩria makĩria ũhoro-inĩ ũcio. Microsys Computer College nĩ maratũmenyithia kwĩna mena computer packages kana ũrutani wa computer packages harĩa Smart Business Center, Mwimuto, opposite Shadrack Butchery. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere. Smart Business Center, first floor, room 14. Akorwo no wende mwana waku athome kana onawe gũthoma computer, nĩ maramenyithia mena irathi cia computer. Nĩ gũgakorwo na eye clinic kũrĩa AIC Mwimuto Church mweri 28 wa September, nĩ Wednesday. Nĩ maratũria ũngĩkorwo wĩna thĩna wa maitho no ũmacerere mũthenya ũcio wa 28 na nĩgetha ũrorwo maitho. Nĩ maheanĩte maũndũ marĩa mageka: eye check up, repair and replacement, glasses cia gũthoma, frames na maũndũ mangĩ maingĩ. Family ya Lucia Thama Ngure na organizing committee Nĩ twĩtĩire ithuothe kũngania mbeca mweri 9 wa 10 kwambĩrĩria thaa 8, magĩtanya kũngania mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ ya kũrĩa Kenyatta University Hospital ĩrĩa ĩronekire mweri wa August mwaka ũyũ tũrĩ. Lucia Thama akomete thaa ici Nazareth Hospital, na fundraiser ĩyo ĩgakorwo Gathiga Village kwa mwana wake Esther Wambui Kariuki kana Waniki na Kang'ong'a. Mahoya manyu na financial support kana mbeca iria mũkamahe nĩ ikamanyitĩrĩra mũno na nĩ magacokia ngatho. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Jerry wa Saloon wa Njatha-inĩ kana wa Njung'e. Family ya Samuel Karanja Cira ũrĩa warĩ rĩirinda wa kanitha ũyũ nĩ ĩramũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire nao hĩndĩ ya harambĩ ya kũhoya mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ, na thutha mathiko ma mũtumia wake Damaris Waithĩra Karanja kũrĩa mathamĩire Ngong Matasia. O rĩngĩ ngatho nyingĩ na Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ niĩ handũ-inĩ ha family Richard Mungai Karanja. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kezia Mũrĩnga Thairũ kana wa Nũti wa Njatha-inĩ Mwĩmuto. Family nĩ ĩramũria mũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo-inĩ gwake mũciĩ thaa 8. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 27 Tuesday. Handũ-inĩ ha family nĩ George Njenga Gĩtaũ. Matiheanĩte mathaa ma mathiko, koguo nĩkĩo itanathoma mathaa. Moigĩte mũthenya nĩ Jumaine mweri 27 Tuesday. Ithuĩ family ya Mbũgua wa Wacũ nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Hana Wanjikũ Mbũgua kana Nuthu ũrĩa ũkahurũkio gwake mũciĩ Gathiga hakuhĩ na Wendy Hardware Jumatano thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakayo ũmũthĩ kiumia kwambĩrĩria thaa 9 gwake mũciĩ. Gĩthomo gĩa atumia nĩ Jumaine thaa 9. Nĩ mũrahoya ũnyitanĩri wanyu. Ararĩ nyina wa Lucy Njeri Mbũgua Kaburi, mũtigaire Edward Ng'ang'a. Handũ-inĩ ha committee nĩ niĩ George M Ng'ang'a. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Okay, mathiko macio itanathoma mathaa ndĩrerwo nĩ thaa 5 Tuesday thaa 5. Thank you. Yeah, so na nitamuita church warden kuja uelezee Wakristo congregation vile tulisema juu ya fundraising tukiwa kwa PCC, because ili ndiposa niweze kufuatilia washike vizuri, waelezee kwa ile Kikuyu yako ya ndani ya mzee Mkikuyu vizuri mpaka washike, and then alafu I follow up from there. Amen. Mũrĩega Kristiano, Ngai nĩ ciothe. Mwaka ũyũ nĩ mũkũririkana kana nĩ mũrũmĩrĩire maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ namo na mbere kanitha-inĩ ũyũ, na tũtikoretwo tũkĩmũ update makinya marĩa tũkoretwo tũgĩkinya. Nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmbeca, na no twĩyũmĩrĩirie tondũ Ngai ena ithuĩ throughout. Nĩ tũrahotire kũrĩha quarters ciothe kuma ya diocese, kuma ya lay leaders. Reke tuge quarters ciothe gũtirĩ handũ tũragwetwo thĩinĩ wa archdeaconry atĩ twĩna thirĩ. Ngai nĩ atuonekanĩire mwena ũcio, no nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno wa mbia, na Macedonia nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũrũgamĩrĩra. Ngwĩciria nĩ muonete harĩa ũrĩa tũkoretwo tũkĩ project, ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra, na mwaka ũyũ nĩ ũrarĩ mũritũ mũno na ithuĩ. Na twaikara thĩ ta athuri a kanitha, chairman witũ e mũtungatĩri, nĩ tũraiguithanirie mweri 13 Novemba. Mweri 13 Novemba, rekei tũgategera kanitha. Mũtungatĩri nĩwe mũgeni wa mbere, athuri othe a kanitha nĩ ageni. Rĩu inyuĩ na inyuĩ mũtungatĩri nĩ ekũmuona tondũ nĩ mũgũtũhe ageni. Arabu mũthenya ũcio wa mweri 13 Novemba, ithuothe kahinda gaka rĩu tũrĩ tũharĩrie kĩrĩa tũgategera kanitha mweri 13, nĩgetha tũthinge mĩanya ĩrĩa mĩtigaru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ o mweri icio 13 kĩrĩa mũgatũhe nĩ tũkonganĩrĩria na mbia iho twahetwo nĩ mũtongoria ũrĩa wĩtagwo Raila, itũrĩte gũkũ tũcigĩte, na tondũ twarongoreirie wĩra ũyũ wĩ haha thutha nyũmba ĩno ya Solomon nĩyo twendaga ĩgwe. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mekũnyitanĩra na inyuĩ, ndĩkoragwo ĩ mbica njega ĩgĩtwarithanio na kanitha ũyũ, na rĩu ihinda nĩ ikinyu. Mũtungatĩri nĩ acorithirie drawings na nĩ irokire, ngwĩciria nĩ mũronete icoretwo harĩa, nĩ mũronetio TV-inĩ nĩgetha ũhoro ũcio wanjie. No ndũngĩanjia tondũ mũtungatĩri ndarĩ areta archdeacon nĩgetha nyũmba ĩyo ĩgĩthario, tondũ nyũmba ya kanitha ndĩtharagio oro ũguo, nĩ ĩbataraga bishofu kana archdeacon nĩgetha aheane rũtha rwa gũthario. Tũkinyĩte hau, noguo nĩguo tũrenda gwĩka, tondũ ona ithuĩ no tũkene mũno mũtungatĩri angĩtigatuohora mwena-inĩ ũcio. Drawing icio nĩ itigarĩte approval ĩrĩa ekwanjania nayo rũciũ, kwoguo nĩ megũteng'erania nayo na ithe wa Kamau. Kwoguo rĩngĩ gũgĩkinya mweri wa 11 kana Dithemba ĩkĩanjia, nyũmba ĩno ya Solomon, tondũ nĩguo tũmĩtaga, nĩ ĩgũkorwo ĩtarĩ ho. Tũrenda kũmũhoya twĩnyihĩtie mũno, please and kindly mũtũnyitĩrĩre na njĩra nene. Asanteni. The only thing ambayo ningetaka kucorrect either waiva ni kwamba haitafika middle, past middle ya November huko December ndio tuanze. Archdeacon already angekuwa na tumeonana na yeye, walikuwa Uganda the whole of last week. So Tuesday before niende nizike Shushuanoti, nitakuwa nimemuona. And then alafu tutumie zile contacts tuko nazo kwa Kiambu County ku make sure kwamba hiyo plan imeenda through. Negatha immediately hiyo kazi iweze kuanza. By the time tufike sasa mi towards the end of November tutakuwa tumemaliza, at least tutakuwa tumemaliza upande wa kitchen na ofisi, and then alafu sasa tuingie that other section. And I'm doing that by faith because ninajua kwamba mnaniangalia tu. Siku ile tutaanza hiyo na muone ya kwamba tuko serious, watu wa Mwemuto huwaga hawezi rudi nyuma. Mtadonate mawe, mtadonate mchanga, mtadonate pesa. You are just waiting for us to see how serious we are. Si ni ukweli? So Mungu aweze kuwabariki sana. We are so serious with that. Ni vile sasa kuna a lot of things in between tungekuwa tumeanza that project, lakini hatungeanza. So church warden amewaambia tumemaliza na makwata zote, everything, hakuna kuanzia kwa department mpaka diocese, hakuna ile ambayo tunangojewa nayo, tumemalizana na zote. So ni kujenga tu hiyo, and then alafu sasa pamoja na other activities of the church. Kwa hivyo tutasimama sisi wote, tunataka kushukuru Mungu because of that, and then alafu tuheane collections muhodhi wa kawaida, and then alafu pia tusikie neno la Mungu. Tusimame sisi wote, and then alafu baskets zisiwekwe tayari, and then alafu tuweze kusikia neno la Mungu. Kwaya, once again mkumbuke ya kwamba Rosa yuko 210. na Warira yuko. Thanks. 210, kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke? Kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke, nyende thakame ĩyo ya Jesũ, nĩ yangwĩrĩire hau mũtĩ thangaga muoyo, nĩ ngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire, nĩ ngegagio nĩ wendo ũcio icio reke thĩ yothe mũthathaiye nao araika matikanacoke kũnoga. Kanitha icio, kanitha icio, reke thĩ yothe mũthathaiye. Nĩatigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ, agĩcuma nĩgũtwenda, akuĩrĩire andũ othe a thĩ. Nĩ tha nyingĩ cia Ngai witũ nĩgũtwenda rĩrĩa twarĩte. Nĩ tha nyingĩ, nĩ tha nyingĩ, nĩgũtwenda rĩrĩa twarĩte. Ngoro yakwa yatũire yohetwo nĩ mehia na maũndũ mandumaine. Ũtheri waku ũkĩnjarĩra, mĩnyororo yakwa ĩkĩgathũka. Ndarahũka ngiuma na ngĩkũrũmĩrĩra, ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene. Ndarahũka ndĩmuohore, ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte. Ngai witũ ngĩtira maitho maku na kũrĩ ithuĩ wone mwathani mawĩko maku motana marĩa moneka gĩikaro-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũrathimĩte ndungata ciaku na ũgacihe mwathani iheo magahota gũkũrehera nyũmba-inĩ yaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani mwega, na ũta ũrĩa mbura ĩtoimaga gwaku matu-inĩ ĩkahutia thĩ na ĩgagũcokerera ĩtakũrĩtie indo cingĩrĩka. Ngai witũ irathimo ciaku mwathani citiagaga gwĩka wega mĩciĩ itũ rĩrĩa tũrarehe imwe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Tũrĩ ndungata ciaku no tũrĩ o mekĩte wega mĩtũrĩre ya mwathani ĩtũre mwathani na ithima itahũaga, na ũrathime andũ aku Jehova Ngai ona arĩa materĩ rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ Ngai we nĩwe mũheani wa indo ciothe na nĩ ũrĩkaga andũ aku wega mwathani, nao magakĩrĩrĩria mwathani gũgwĩka wega na kũnyitĩrĩra wĩra waku. Tũrathime no twĩke wega. Amũkĩra iheo ici Jehova Ngai ciũke wĩra-inĩ waku mwathani, na nĩgetha irute mwathani ministry ĩno imĩtware handũ hangĩ, nĩ tondũ Ngai witũ ũguo nĩguo wendaga. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Ũnjarahũre mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre mwathani, ũnjara thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ngoro citũ nĩ hingũre na kũrĩ we Ithe witũ wa matu-inĩ, meciria maitũ na matũ maitũ Ngai witũ nĩ twĩharĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Aria na ithuĩ Ngai, na ũreke mwathani kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ hega thĩinĩ wa ngoro citũ, na mĩtũrĩre itũ ĩcenjie na ikare kũringana na mũbango waku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ kanitha, mwathani arogocwo. Praise Jesus. Ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ njĩkĩte wega na akahonokia rũcinĩ rwega, na niĩ na nyũmba yakwa twĩna thayũ wa Kristo, na nĩ tũraigua mwathano mũno mũno kũmũtũrĩra, nĩ tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ umithio na kwa Ngai gũtirĩ wĩra wa tũhũ. Na ngena mũno nĩ tondũ Ngai nĩ aheanĩte mweke na nĩgetha ndũgame mbere yanyu nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yake, na ngacokeria ndungata ya Ngai mũno ngatho Reverend Paul Tino nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ tũigue ũrĩa Ngai arenda kuga. Mwathani aroheo goci. Praise the Lord. Hallelujah. Githĩ tũtirĩ kuo? Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩega mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũkristiano. Na kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ marigagwo mũkristiano etagwo mũkristiano nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twĩkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũratũra. Kabira kana ndini nyingĩ igĩthiĩ kũndũ center-inĩ kũgĩa na controversy, Makanjia kũcindana nĩ ndini yao ĩkoragwo yagĩrĩire gũthomwo. Na nĩ tũkoraga ithĩramu, tũgakora andũ a Adventist, tũgakora andũ a Jehovah Witness makĩgeria gũtũiguithia atĩ njĩra ĩno yao nĩyo yema na nĩyo yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo. No ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũinainaga, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ona thĩ ĩno kũmbwo ĩhũthĩrĩte kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, gĩkĩ twĩtĩaga nakĩo, gĩkĩ twĩganagĩra na gĩkĩ twendete mũno, tondũ nĩyo constitution ya mũtũrĩre wa mũkristiano. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ngĩenda kũhutia tũndũ tũnini kamũira nyingĩre thĩinĩ wa message ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai rĩtikoragwo rĩgayũkanĩte, nĩ tondũ ũrĩa tũratũra gospel nĩ thiĩte ĩgĩrivaicagwo ĩkarivaicwo, na nginya ngĩhutia handũ hangĩ ndĩreragwo nĩ airĩtu angĩ atĩ ũratũhutĩria ũhoro wa Old Testament kana ũhoro wa New Testament, tondũ metĩkĩtie atĩ kũrĩa marĩ marerwo ũhoro wa Old Testament ti waho rĩu, rĩu tũhunjagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. But the Bible is one because God is one. Praise the name of Jesus. Na kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria gũthiĩ nginya ibuku-inĩ rĩa Maraki, hau nĩho Ngai arutĩte plan yake, tondũ kĩu nĩ kĩruru na rũu nĩ rũgano rũrĩa tũthomaga rũrĩa Ngai aharĩirie gũka kwa Mesia kana gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, ũrĩa agakinya na ũrĩa agoka e mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Mwathani aroheo ũgoci. Na twakinya hau Maraki rĩ, tũkaingĩra thĩinĩ wa mabuku marĩa metagwo gospel, tondũ Jesu nĩ arĩkia gũkinya, ũrĩa wokire gũtuonithania na Ithe witũ, tũmenye Ithe witũ, na agĩtũrehera salvation kana ũhonokio. Na arĩkia gũtũrehera ũhonokio, hau nĩho mabuku ma gospel, gospels iria inya tũthomaga, hau nĩho yanjĩrĩirie, nĩgetha ithuĩ twareherwo ũhonokio rĩ, tũmenye Ngai, tũmenye gũikara thĩinĩ wa wega wa Ngai, na tũmenye kũhoya, tondũ Jesu Kristo nĩokire na agĩtuonia kũhoya, na nĩgetha twĩganĩre kũmenya atĩ ti itherũ twĩ Akristiano nĩ tũrĩ access kũrĩ Ngai witũ directly kũgerera morutani ma Kristo. Na rĩu kwoiguo twarutwo nĩ Kristo maũndũ macio, nĩ tũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ rĩtagwo rĩa Atũmwo, the book of Acts, ĩrĩa ĩrekondaga the birth of the church kana gũciarwo gwa kanitha, gũciarwo gwa kanitha wa St John, gũciarwo gwa kanitha wa St Luke, gũciarwo kwa nyũmba ya Ngai ĩrĩa ithuothe twarĩkia kũmenya Ngai na twarĩkia kũhonokio, tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũkarehe indo citũ, tũkarehe commitment citũ, tũgakenaga atĩ nĩ tũrĩ handũ tũngĩta the presence of God, handũ tũngĩhoera Ngai. Na rĩu birth of the church yũkaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo kana the book of Acts. Praise the name of Jesus. Na rĩu tũgĩthiĩ tũkiuma hau rĩ, tũkaingĩra thĩinĩ wa marũa ma Paulo marĩa metagwo the Paul epistles. Marũa ma Paulo matũgroundaga na magatũhe foundation na magatũhe knowledge atĩ Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra, tondũ ona mwandĩki wa marũa maya etagwo Paulo arutaga wĩra mũru mũno atanatuĩka mũtũmwo wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na koguo marũa ma Paulo matũheaga encouragement, magatuonia it does not matter who you are, it does not matter what you have been, kĩrĩa watũraga tene, Ngai no akũhũthĩre na ũtware ministry yake gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Na koguo the books of the letters of Paul citũheaga strength thĩinĩ wa walk ya kũmenyana na Ngai na kũmũtũrĩra. Mwathani aroheo ũgoci. Na twaima thĩinĩ wa mabuku macio ma Paulo nĩ tũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews. Ibuku rĩa Hibirania narĩo rĩtũkenagia mũno, tondũ nĩ tũririkanagia atĩrĩrĩ, tũtirĩ gũkũ tũrĩ aiki, nĩ tũrĩ na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ. Na koguo rĩrĩa twarĩkirie kũmenya Jesu, tũkĩhonoka, tũkĩingĩra thĩinĩ wa kanitha na tũkĩanjia kũgĩa na hinya ta Paulo, tũkamenya atĩ ona twacemania na moritũ nĩ tũrĩ na mũtũthaithanĩrĩri ũrĩa wathire, ũrĩa tugaga thĩinĩ wa wĩtĩkio wa na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, Ithe mwene hinya wothe. Na koguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania tũkagĩa na strength, tũkamenya petitions kana mendekithia maitũ nĩ makinyagĩra Ngai directly, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na mũhonokia witũ ũrĩa waikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ. Twaima hau nĩ tuonaga mabuku mangĩ ta Thessalonians, mabuku ma Jude na ibuku rĩa Kũguũrĩrio, marĩa makontainaga maũndũ metagwo eschatological writings, mandĩkaga ũhoro wa matukũ ma kũrigĩrĩria. Na mabuku macio nĩmo matũririkanagia atĩ gũkũ thĩ gũtirĩ Na gũtirĩ handũ ingĩhurũka ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ. Amen. Mabuku macio matuonagia ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa tũra transition thĩinĩ waguo twarĩkia wĩra wa gũkũ thĩ. Na koguo mũndũ angĩũka akwĩre atĩ we ndũĩ maandĩko, we ndũĩ wĩ mũkristiano wa mũthemba ũrĩkũ, mwĩre nĩ ũĩ kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ nĩ twathiĩ through kĩrĩkanĩro gĩkĩ gima na twahana ta twakĩrĩkia. Mwathani aroheo goci. Ngai tũhũrĩre Ngai rũhĩ na tũingĩre thĩinĩ wa message ĩrĩa Ngai andeithĩtie gũkorwo ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa the book of Matthew chapter 28 verses 19. Gospel according to St. Matthew chapter 28 verse 19. Na maandĩko ma Ngai twathomerwo nĩ Lady Grace wega mũno. Twathomerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha thĩinĩ wa matukũ maingĩ mũno ma tene, kanitha nĩ ũtũrĩte ũkũmithĩtie mehia na mwĩhia at the same time. Praise the Lord. Na koguo rĩrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga, ũrĩa tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga, na ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmenyaga Ngai, tũkamenya atĩ ti itherũ Ngai nĩ mũthingu na ndabataraga ũthingu waku, tondũ Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu. Praise Jesus. Ngai ndarabatara andũ atheru, Ngai ndarabatara andũ me mbeca, Ngai nĩwe ũtuaga andũ atheru, Ngai nĩwe ũheaga andũ mbeca. Ngai ndarabatara andũ acio monekaga me igweta, tondũ nĩwe wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ na akamũhe igweta. Praise the name of Jesus. Na nĩ ũndũ ũcio nĩgetha tũheo ndũmĩrĩri ĩno ya gũtũmwo tũthiĩ tũgathondeke arutwo kana atũmwo aingĩ a ndũrĩrĩ ciothe, nĩgetha moke nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ matukũ maingĩ mau marĩkĩtie gũthira, ithuĩ nĩ kũingata twaingataga andũ thĩinĩ wa kanitha. We wonwo wĩkaga kaũndũ gatarĩ kega, ũgaikanio kũu na mehia maku, ũgathinĩkanio ũthire. But that is not the gospel of Christ Jesus. Gospel ya Jesu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwĩhia na mehia matinyitaine. Na nĩkĩo Mahatma Gandhi oigire akiuga atĩrĩrĩ, hate the sinner, hate the sin, but not the sinner. Praise the name of Jesus. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hope kũrĩ mũndũ ũcio wĩtagwo mwĩhia, tondũ Ngai no amwarĩrie na atuĩke wa kũhonoka. Na nĩ ngwenda kũmũ challenge kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ ndĩ challenge, nĩ tondũ wĩra wa gũtua andũ ndungata cia Ngai, wĩra ũyũ wa kũ reach out, gũthondeka disciples kana gũthondeka arutwo kana arũmĩrĩri a Ngai, ti wa lay leaders na ti wa mũtungatĩri wiki na ti wa mũbicobu kana andũ arĩa mekĩraga nguo cia kĩgongona, nĩ witũ ithuothe tũmenyanĩte na Ngai. Praise the name of the Lord. Tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ wagĩte kaũndũ angĩhota kwĩra mũndũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani na hihi wage kũiguo. Nĩ tondũ matukũ maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga believers kana andũ arĩa metĩkĩtie makorwo magĩthaĩrĩra gũthiĩ kũrĩ arĩa matetĩkĩtie kũmatwarĩra ndũmĩrĩri, aingĩ nĩ marĩ guoya wa rejection na aingĩ nĩ marĩ guoya wa gwĩkwo matharau. But the Lord has called us to endure na gũ withstand ma challenges ma mĩthemba ĩyo yothe, nĩ tondũ tũngĩkiuga tũtikũmakinyĩra rĩ, nĩ angĩ Ngai agĩtĩte makinyĩre andũ acio marĩ nduma-inĩ. Na koguo nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũkinyĩra andũ arĩa monete na arĩa Mwathani angĩkũhotithia kũmakinyĩra. Na njĩra ĩmwe nĩ kũmatua arata. Kandũ he njĩra nyingĩ mũno andũ marigagwo gũtua mũndũ arata nĩ gwĩka atĩa. Gũtua mũndũ mũrata-rĩ, nĩ one thing, nĩ kwamba kũmũ accept. Note that down. You have to accept that person, atĩ ona angĩkorwo atahana atĩa, ona angĩkorwo mehia mahana atĩa, ona angĩkorwo anyuaga akahana atĩa, first of all accept that person, angĩkorwo nĩ ũpapacĩte kũmũwin na kũmũgarũra mũtũrĩre-inĩ wake. Na warĩkia kũmũ accept rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũkĩtĩkania atĩ ndũraconoka gwĩtanio nake, ndũraconoka gũthiania nake. Na kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa wamu accept, it could be one big step ya kũmũwin thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Number two, be available. Koragwo wĩ hakuhĩ mũno. Maandĩko ma Ngai matũheaga ngerekano ya Mũsamaria. Mũsamaria arĩ available kũrĩ mũndũ waimaga Jerusalemu agĩthiĩ Jericho akĩhũrwo nĩ mĩkora. Mũndũ ũcio matietainwo, mũndũ ũcio matiowaine, ndoĩ nĩ wao, but the person, the good Samaritan, was available. Praise the name of Jesus. No nginya ũkorwo wĩho nĩgetha Ngai akũhũthĩre ũgarũre mũtũrĩre wa mũndũ, ona ndũkende kũmenya mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai, na Ngai agakũhe wĩra, na Ngai agakũhe obligation, na Ngai nĩwe ũriwandaga mũndũ. Mũsamaria arutire wĩra ũcio mĩaka ya tene, na ndaũrutire bũrũri-inĩ wa Kenya, na rĩu kwĩna nginya mabiacara metanagio na Mũsamaria ũcio mwega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai agũteithĩtie ũgeka ũngĩtũma bũrũri wa Israel metanio nawe? Praise the name of Jesus. Reaching out, be available, nĩgetha tũhote kũgucia arĩa morĩte moke maikare wega ũguo wĩikarĩte, magakindĩria ũguo ũkindĩrĩtie, makaigua atĩ ti-itherũ no wĩikare mathaa maigana ũna matanyuĩte kĩndũ, ũtanyuĩte kĩndũ, nao makamenya onani no hote. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ enjoy fellowship, kenerera ngwatanĩro. Thĩinĩ wa ithuĩ twĩ Africans, culture itũ ndĩegaga many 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 holidays thĩinĩ wa mwaka, na the holidays andũ nĩ makenaga mũno thirikari ya declare holiday, tondũ nĩ mamenyaga atĩ gũgũthiĩ gũkoma, ndũgĩ wĩra rũciũ, no ũcere harĩa hothe ũngĩthiĩ. It is good you create a fellowship, not you create fellowship na mũndũ ũrĩa ũhonokete tawe kana mũndũ ũrĩa ũrũngarĩtie njĩra tawe. It is good to look for the other person ũrĩa ũtagũkinyĩrĩte, ũrĩa wonaga tata ikaraga na njĩra njega. You create a form of fellowship na mũndũ ũcio mahinda marĩa ũngĩhota gũ create. Mwathani aroheo ũgoci. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ithuĩ twĩtanaga ngwatanĩro andũ arĩa honoku, tũgathiĩ tũgekĩra nyama andũ arĩa metagwo leaders makarĩanĩra, but that is not ministry. The ministry is leader njĩra John, niĩ nĩ ndathiĩ nĩ tondũ nĩ ndĩ na andũ erĩ atatũ ngwenda kuona, tondũ no nyende mĩtũrĩre yao ĩcenjie. Praise the name of Jesus. Enjoying fellowship and having a meal together. Irio nĩ itũmaga mũndũ aigue e less vulnerable, ona angĩkorwo nĩ vulnerable. Irio nĩ cieheragia inferiority thĩinĩ wa mũndũ, ona angĩkorwo nĩ aiguaga e inferior kana e mũhoteku kana e mũthuthĩku. Na ngwenda kũheana example na ũhiki-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ũhiki-inĩ, ngari ciĩkagwo kũrĩa horu-inĩ kana kũrĩa parking-inĩ, na ũkaingĩra kĩharo mũgathiĩ mwĩ magũrũ, na hakinya nĩ thaa cia gũbanga raini ya irio, mũbangaga inyuothe. Praise the name of the Lord. Mũbangaga mũrĩu, mũndũ mũici kana mũndũ ũtaima na ngari, ona hau gũtimenyekaga mũndũ atariĩ atĩa, tondũ irio nĩ itũmaga andũ meherie vulnerability ĩyo na inferiority ĩyo. And it is good you take that opportunity kũrĩanĩra na mũndũ ũcio, na kaingĩ na kaingĩ ũkoragwo ũkĩhunjia na njĩra nene mũno. Mwanake ũcio onakorwo aremetwo nĩ gũtiga njohi, he kaũndũ etĩaga nako, akoiga twathiĩ ũhiki-rĩ, tũkũrĩanagĩra na DK metha ĩmwe. Mwathani arogocwo. Ĩ tũgũbangĩte raini na kĩbara tuma nake hau, akaigua ũndũ ũcio mwe encourage na njĩra nene mũno, akaigua rĩu onani ndĩ handũ, onaniĩ ndĩ mũndũ, angĩkorwo no tũikare na baba metha ĩmwe na twarĩanĩra, na nĩguo niĩ gũkũ ndĩiraga na ngoneka itarĩ kĩene. Praise the name of Jesus. To create moments cia gũteithania na kana gũ create fellowship na njĩra nginya ya gũkĩrĩanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tell your story. Praise the name of the Lord. Heana rũgano rwaku. Andũ aingĩ matiendaga kũheana rũgano rwao. Andũ aingĩ ona no wĩcirie moimire maciarirwo na ũtonga ũrĩa menaguo, maciarirwo na gĩthomo kĩrĩa menakĩo. Andũ aingĩ no wĩcirie gũtirĩ kũndũ marĩ mona thĩna, tondũ nĩ mahithaga moments cia gũcĩa nĩ marĩ marĩa thĩna. Andũ aingĩ matiendaga kũ expose kũrĩa managerera mĩkuru na irĩma, no gũkũ no kũina tũinaga yarika kana irĩma cianeneha. But you cannot give yourself an opportunity gũcĩa na mũndũ ũcio wĩ mũkuru-inĩ, ũmwĩre ndarĩ kũu mũkuru-inĩ na Ngai nĩ andutire na haha ndĩ onawe no ũkorwo rĩ. Praise the name of Jesus. Tell tell your story. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũngĩona opportunity mũke gĩthomo gĩtagwo kĩa jeshi haha kĩanda, muone mwĩra ũrĩa ũrarutwo kũndũ kũu, no mũigue mũkenete. And I would appeal mũkageragia gũcerera andũ acio kaingĩ na kaingĩ, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte tũkĩgĩa na gũ create confidence. Andũ acio makona nĩ andũ, andũ acio magatiga kwĩira, andũ acio makamenya atĩ ona mũndũ ũyũ ũraheana rũgano rwake. And I really thank God for Ben and Philip, tondũ andũ acio nĩ mateithĩkĩte mũno nĩ morutani ma Ben na Philip na marutani ma andũ arĩa makoretwo magĩũka kũma encourage. Gatagatĩ-inĩ ka andũ a 10 hatirĩgaga o ũmwe Ngai arĩteithagia mweri ũmwe, o ũmwe mweri, ona tiga kũreka othe magarũrũke at once. But God is doing something great because we are listening to the stories. Kũrĩ anake kũu matamenyaga atĩ o ũguo mehithaga, mehithaga ũguo magathiĩ kũnyua, atĩ ona kwĩ mũndũ wĩ haha wehithaga na agathiĩ kũnyua. Yet nĩ gũkwĩhitha makwĩhithaga makuona, matiũĩ ona we he andũ wehithaga. It is good to tell your story. It might be the saving grace kũrĩ mũndũ ũcio ũrĩte njĩra. Mwathani aroheo goci. Na kaingĩ research yonanagia atĩ andũ 9 thĩinĩ wa andũ a 10 thĩinĩ wa biacara matithiaga nduka-inĩ ya mũndũ kũgũra kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa nduka ĩyo ĩhakĩtwo rangi mwega, kana nĩ tondũ wa nduka ĩyo ũrĩa ĩtangathirwo. They listen to the other customers arĩa managũra hau. Wĩra waku nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ moke na moke na moke na marehe benefits. Na nĩkĩo no gũkora nduka nĩ yariganĩire nginya kũhaka rangi, nduka ĩihũrĩte mbũmbũĩ na yaragwo raini, because of the testimonies that are going out there. Praise the name of Jesus. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtige gũikara twĩ in the cocoon ya kũhithagĩrĩra maũndũ na gũtuaga ithuĩ tũrĩ anene mũno. Tuoka kanitha tũgetua tũrĩ ega mũno, no twathiĩ na kũu gũtirĩ kũhunjia tũrahunjia. Praise the name of Jesus. Tigai kũmaka, kamũmakire twĩ hamwe. Mũthuri ũmwe gwĩka ũguo ĩ, atũrĩte aheanĩte iria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na akarutaga tithe na agekaga maũndũ manene nginya kwĩna harambĩ. Na mũtungatĩri wake, na mũthuri ũcio arĩ mũthuri wa kanitha, mũtungatĩri wake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũcera gwake ranch-inĩ kana mũgũnda ũcio wake, thiĩ rĩmwe tuonane, nyone ng'ombe ici ciake, na nyone ũrĩa aikaraga, na nyone kũrĩa ũtonga ũyũ Ngai amũhotithĩtie gũkorwo naguo ũrĩa ũigana. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri athire gũcera kũu, ta ũrĩa mũtungatĩri witũ atũceragĩra mawĩra-inĩ maitũ, akinya kuo ndakorire mũthuri ũcio, agĩkora andũ a wĩra. Na nĩ aiguire ũru mũno tondũ yuma surprise, ekwendaga amũkorerere nĩgetha amumĩrĩre na magambuti, na tondũ okaga kanitha-inĩ na gĩkari kĩnene, amenye ti itherũ mũndũ ũyũ nĩ he kũndũ ahutanagia na tĩri. Na hĩndĩ ĩrĩa akorire andũ ake a wĩra, akiuga atĩrĩrĩ, ndekũmaka mũno tondũ nĩ arĩgĩũka rĩngĩ. No akĩra andũ aya wĩra, cokanĩrĩrai haha nĩgetha ndĩmũhoere tondũ mũnene wanyu ndakĩrĩ kuo. Mũndũ ũmwe warutia wĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtirarega mũtungatĩri nĩ wega gũtũhoerai, no tũngĩkorwo haha mũnene ũyũ witũ nĩ caitani, angĩtũkora haha tũhingĩte maitho no tũbutwo wĩra, nĩ mũũru mũno. Koguo we mũtungatĩri ũyũ no ũka ũtũhoere o tũkĩrĩmaga. Mũtungatĩri akĩmaka mũno, akĩrigwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wakwa wa kanitha, nĩ mũthuri mwega, tũtindanagia nake na obici, maũndũ ma ministry amanyitĩte mũno, na ndendaga nginya ciringi yage. No gwake ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkuo, it is totally different na ũrĩa mũndũ ũcio aikaraga. Hihi gwaku aruti aku a wĩra mangĩra mũtungatĩri atĩa hĩndĩ ĩrĩa angĩkumĩrĩra kana oimĩrĩre kwanyu wĩra-inĩ? Andũ aku a wĩra kana secretary waku angĩra mũtungatĩri ndeto ĩhana atĩa? Ona mũtungatĩri atarĩ aria introduce we no. Mwathani aroheo goci. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ acio a wĩra no ma desire gũtungata kanitha ũrĩa mũthuri ũyũ atungataga? Andũ acio a wĩra no mende gwĩtanio na nyũmba ĩyo ya Ngai ĩrĩa mũndũ ũyũ etanagio nayo? It is a big, big challenge to all of us. No mũhaka tũrũngarie njĩra citũ. Mwathani witũ arogocwo. Nake mũtumia ũmwe gwĩka ũguo to mũthurie. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wĩna indo nyingĩ mũno. Na arĩ gwa kanjũ na akĩritaya. Na akĩrwara mũrimũ wa obesity. Aikaraga handũ na ndoimaga hau arĩ. No e mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ ũndũ wa kũremwo nginya nĩ gũthiĩ banking, acihithaga o kũu nyũmba. Mũthenya ũmwe agĩthiĩ agĩtũrugĩra cai na airĩtu angĩ twarĩ gũcera gwake, one of my aunties. Agĩtũrugĩra cai tũikarĩte hau, mũirĩtu wa wĩra akoragwo na house girl umagĩra thaa 10 cia hwainĩ na atigaga aruga tondũ ũrenda gũikara na mũndũ. Na mathaa makinya ma mũirĩtu wa wĩra kumĩra, nĩ okaga akera gĩtonga gĩake nĩ gũthiĩ rĩu ndĩrathiĩ. Na nĩ nderĩtwo mũtumia ũyũ nĩ akoe mũru mũno. Na nĩ ndeharĩirie gũkamuona na nyone ũru ũcio wake. Na hĩndĩ mũirĩtu ũyũ wa wĩra okire akĩhakaga tũmaguta akĩra mũtumia ũyũ ndĩrenda gũthiĩ rĩu nĩ tondũ nĩ ndarĩkia wĩra na nĩ ndaruga. Mũtumia ũyũ amũririe atĩrĩrĩ, ũrenda gũthiĩ? Na ndamũrorete ũthiũ, amũrorete mũhuko. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ? Nĩ kĩĩ kĩu kĩ mũhuko ũcio waku? Mũirĩtu wa wĩra akĩmwĩra no nĩ ngacibũ. Kakĩrĩ nene atĩa ngacibũ ĩyo taruta nyone? Mũirĩtu ũrĩa akĩruta ngacibũ na yarĩ ngacibũ. Mwathani arogocwo. Akĩrwo agĩthiĩ na wega. Na ngĩrwo atĩ mũtumia ũcio ndaikaraga na mũndũ nyũmba ĩyo, na ũngĩingĩra kũu nĩ akũroraga mũno na nĩ egũkwĩra, ona nĩ waremwo biũ, nĩ aremwo nĩ gũkirĩrĩria na egũkwĩra ũka haha, ndĩrenda kũrora nĩ kĩĩ kĩu wĩnakĩo. And yet nĩ mũtumia ũmwe wĩtagia ngwatanĩro kaingĩ mũno na gũtinda akiuga hoerai njĩkai ũũ njĩkai ũũ. But what is the image andũ arĩa maikaranagia nake mathiaga nayo hĩndĩ ĩrĩa macera gwake kana hĩndĩ ĩrĩa interact nao? And so it is good, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũmenye Ngai nĩ atwĩtĩte na tũmenye wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire na tũmenye to nginya tũtungate haha kĩgongona-inĩ. Even here in the benches we can still preach. Even in the benches we can still win souls. Even in the benches no tũgĩre andũ morĩte through our actions. Praise the name of Jesus. Na mũndũ ũcio ũrĩte njĩra kana mũndũ ũcio ũikaraga mũtaro, ona to nginya ũmũhunjĩrie, ona gũkũrora ũrĩa ũthiaga, ona gũkũrora ũrĩa wĩkaga, ona gũkũrora ũrĩa ũmũheanaga, kana ũrĩa wendete andũ, no gũtũme mũndũ ũcio acenjie. Praise the name of Jesus. Tondũ Nicodemus ndendire kũria, ndoririe Jesu ciũria nyingĩ. Erire Jesu maũndũ macio wĩkaga ti mbarathi ĩrĩa ũthiaga nayo, ti ũndũ ona ũrĩkũ, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ monanagia umĩte kũrĩ Ngai. Praise the name of the Lord. And so let us make the ministry easy. Nĩgetha ona ithuĩ tũhũthĩrwo na tũmenye atĩ ti itherũ to wĩra witũ kũ win souls, ona ithuĩ twĩ gũkũ Ngai no atũhũthĩre na tũihũrie nginya kũrĩa igũrũ, na Ngai atũrĩa twĩkĩte wega na atũrathimĩte. Mwathani amwĩke wega. Thank you nĩ gũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mubarikiwe sana, mumebarikiwa through Lelida John. It's a huge blessing. Kwa hivyo tumpige Bwana makofi because of that. Tulikuwa tunajaribu kuongea na Lelida Grace kwa sababu tuko kwa PCC, kuna events ambazo ziko mbele yetu. Tuko na zile very key events ambayo tunataka kumalizia mwaka nayo. Tuko na mental health dinner ambayo itakuwa 11th of November, itakuwa na Friday, lakini tutawapatia details. And then family Sunday tuliongea kwa PCC, tunaendelea kupanga because tunataka tu kule pamoja na watoto wetu. So itakuwa December 1st week around there. Kwa hivyo tutawaeleza vizuri. Tutakuwa na cultural Sunday, a number of events. Kwa hivyo mtuombe, and then alafu tutaendelea kuwaeleza, na najua kwamba Mungu atatubariki. Tuesday tuliweza kupeana Holy Communion to more than 40 homes. kwa maboma. The saddest part ni kwamba huyo shosho ambaye mmesikia, shosho wa Noti, wakati tulisunguka that day on Tuesday, tulimkuta alikuwa mgonjwa, tukamwombea and then tukaongea na yeye. Only kuamka, the first thing nikiingia kwa ofisi ni kwamba alikuwa anajaribu kukimbishwa hospitali. Before afika hospitali akaaga. So it was so difficult for us, pastoral team. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea that family na najua kwamba Mungu atatubariki. Mungu, tunakushukuru kwa sababu tumemaliza hii service. Uwe pamoja na kila mmoja wetu, tubariki na utuongoze Mungu, na utulinde na familia zetu tunapoanza wiki ambayo inaanza kesho. Tunaomba Mungu kwa sababu ya parents na watoto wale ambayo wanarudi kesho shule, tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na sisi wote tukiwa wazazi tukijiandaa kwa sababu ya kurudisha watoto shule na wanapoanza the last term kwa mwaka huu ambayo imekuwa very intense. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki watoto na uwasaidie, walinde, wapatie good health, wawezeshe Mungu, and especially wale wanaenda ku sit for class 8 na form 4 exams. We pray, God, ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao, uwe pamoja na wazazi wakati wanapoendelea kuwasaidia watoto, kuwapatia all the resources ambazo zinahitajika. We pray for teachers, we pray for the entire academic administration, that you continue to be with them. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Arĩ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũteng'emenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũkara ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroigĩa na inyuĩ na kĩroikara na hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani arĩikara na inyuĩ. Kwaya, andũ a mũthamaki, inakai mũgĩthiĩ. Andũ a mũthamaki, inagai.